Lakini juge rimwe ni ndoraga muno maundu ngavara uria tariu hihi andu maikaraga bururi witu wa Kenya nganyitwo ni kieha. Na gitumi ni tondu ungumania uria ukoragwo bururi wa Kenya ni ukoragwo wi mwingi muno uu ati nginya ni gutumaga andu aingi makorwo na mathina maingi muno. Reke njuge hingo ĩmwe nĩ ndathire gũceera bũrũri-inĩ wa Britain na mũndũ ũrĩa ndakorire kuo akĩnyita ũgeni. Na ngĩikara kũu wiki ta ĩmwe nĩ ndonete maica nĩ tofauti mũno na ũrĩa makoragwo Kenya. Na ngĩona ũrĩa andũ maikaraga, ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra wayo, na ũrĩa maũndũ matwarithagio na mbere. Na ngĩona mekaga maũndũ macio na njĩra ya igũrũ mũno. Na andũ a kũu nĩ maikaraga maica ma igũrũ gũkĩra andũ arĩa maikaraga Kenya, o tiga rĩu hihi arĩa magĩtwathaga ma MP na andũ arĩa angĩ. Acio no ingiuga maikaraga maica ma igũrũ. Na mũndũ ũcio wanyitĩte ũgeni akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona Kenya andũ no maikare wega, no kũndũ guothe andũ maikaraga kũngĩkorwo gũtirĩ na kĩhooto, gũtirĩ hingo andũ mangĩikara wega. Kĩrĩa gĩtũmaga maica ma gũkũ makorwo me mega gũkĩra ma Kenya nĩ tondũ gũkũ gwĩ kĩhooto. Ti kuuga atĩ gũkũ maita maingĩ nĩkuo gũtongu mũno gũkĩra Kenya, no korwo ũguo nĩ ũhoro wa ma. Kĩrĩa kĩnini gĩ Kenya gĩtũmagĩrwo nĩ anini na gĩtũmagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ona bũrũri ta ũyũ ta rĩu wa Britain, andũ mangĩkorwo mena ungumania na mbeca cia mũingĩ ta rĩngĩ cia gũthondeka mathibitarĩ, cia gũteithia ciana gũthiĩ thukuru na maũndũ mangĩ ta macio, ingĩtuĩka irĩtũmagĩrwo na ungumania nĩ andũ anini rĩ, ona bũrũri mũtongu ta ũcio no ũkorwo na thĩna na ndũngĩthiĩ na mbere. O ũndũ ũmwe na Kenya, kwĩ mbeca nyingĩ mũno, no maita maingĩ na maingĩ ũiguaga thutha wa mĩeri igana ũna nĩ kwaimĩra ungumania mũnene mũno, scandal iria twĩtaga scandal, ũkaigua birioni ta mũgwanja, birioni ingĩ ikũmi, birioni 15 kuma Agro Leasing, Goldenberg, rĩu thaa ici kwĩna maũndũ ma Kenya Pipeline, kwĩna maũndũ ma tourism, ũkona mbia nĩ ciirwo, ũkona andũ maraiya nginya mbeca na maũndũ makoniĩ ta rĩu mbembe na mũtu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthĩo, andũ magakua nĩ ng'aragu, anini makĩgunaga. Ũkona ministry ciothe ona ũgĩthiĩ kuo gwetha wĩra kana ona gwĩka kaũndũ karĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ kĩhoto gĩaku gũgatũnga, ũkona ona ũrĩhĩte mũndũ ũrĩa ũragũtungata hau arenda ũmũtigĩre kanyamũ kangĩ kanini nĩguo ahote gũkũrutĩra wĩra ũrĩa we andĩkĩtwo arutagĩre mũingĩ. Na maũndũ ta macio nĩmo matũmaga bũrũri wa Kenya ũkorwo na thĩna, ungumania. Nĩ ungumania mũingĩ mũno na gwĩ kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ andũ nĩ makuaga na ng'aragu rĩrĩa mbeca cia kũgũra mbembe cirutĩtwo nĩ thirikari, andũ anini nĩ moire mbia icio, kana moya kandarathi cia maheni, marĩhwo mbia icio to nĩ manyitanĩte na nĩ moaine wega na arĩa maraheana makandarathi macio, na andũ ma minister na ma MP na andũ arĩa me ma ministry-inĩ macio. Na mũndũ oya mbeca ta icio, ona gũtirĩ mbembe ekũrehe kana ona gũtirĩ mũtu egũthĩa, no maratathi mekwandĩkwo, mbembe nĩ ciarehirwo, mũtu nĩ warehirwo, kĩna nĩ gĩekirwo. O ta ũrĩa KPSU maguta mararutagwo magatwarwo kambuni-inĩ ya Triton, no rekondi iraiga gũtirĩ maguta marute. No warora Kenya Pipeline yaiguithanĩirie wega na makambuni ma marĩa ma thengi marĩa mahete Triton mbeca cia kũruta biacara ya maguta, atĩ kambuni ĩno ya Triton mũtikamĩnengere maguta mũtatũmenyithĩtie ithuĩ, tondũ onokorwo nĩ ma Triton, ithuĩ nĩ ithuĩ ene maguta macio, kĩrĩa twekire nĩ mbia twarutire, no nginya tuone ũrĩa maguta mararutwo kana nĩguo na ithuĩ tũrarĩhwo. No maguta marutagwo nayo mabengi makerwo gũtirĩ maguta marute, kwoguo bengi ĩraikara ĩkĩmenyaga onokorwo tũtirĩ arĩhe, tũtirĩ na thĩna, to maguta maitũ tũrĩ onamo, kumbe maguta marutirwo tene.
na kwina ugumania mwingi muno na warua maudu tama ya taru ngathiti ngio na interneti ni ngathiti ya nation iyo iyo umuthi ni mweri 17 mweri wa January mwaka wa 2009 kwoguo ngiuga iyo ni ta mweri 15 kuigiredi guguo ni ndiraroraga interneti ni ngathiti ya nation na ngona headline irari Land of Scandals. Yeah, Land of Scandal. Yani Kenya ni vururi ate tutigeikara tutari na ukumania. Tutigeikari. Kuma mundu ulea muno na muno Kenya. Kijole ya mundu ni muno Kenya. All the makora womena. Mwehoko kana mehari ye uwe kama udu makoni ya ukumania. Dikuga mundu wode. No umane ate. Ibiwa na tutwaranaga na vururi ta wa Nigeria kwa maudu ini makonie ugumania. Na ni undu wake hamuno. Tondu andu ta ithuĩ rĩu ta niĩ njũkĩte vururi ta ũyũ wa ũgeni gũikara gũkũ. Rĩmwe nĩ kũũra mavururi ma ta Kenya. Kwĩna green pastures ona kuo gũka vururi ta ũyũ gwetha green pastures tondu Kenya ndingĩona. Gĩtũmi onokorwo Kenya no wone ũkona ũtoĩ mũndũ kabuni ni marea marandekana kana ministry ni siya dhirikari kana ihoge siya dhirikari ili irandekana wera kudogi tunga wera onoko ono wale kiliye githo omo dugi ona wera ke utoe yani ukona adone nje adomu na matile mawera no kule na adowa nini deni wakuru wa Kenya makuwete mabilioni na mabilioni mabesa besa matone tena kihoto tafara mundu wake ya bilioni ta mugwanja icio ni thia ingika atia ingia kama school maigana ingia kama thibitari maigana ya ingithonde kama kabuni maigana kana parastatus igana cia thirikari iria hihi ingikorwo ni kwandeka andu wira na andu mone wa wira ingi extend yetia infrastructure citu ta mabarabara mareri kana ingiteithia atia na to icio tu iyo ni scandal imwe omuthenya kwina scandal. Kuma KRA, kuma Port Authority, kuma kuna. Ate warora wathie nginya taru kuria kuoyagwo ibande. Wathie kuria kuoyagwo ma birth certificate. Wathie kuria taru tuoyaga ma passport ukona. Nimandikite hau zero tolerance to corruption. No kuno kuandika tu. Meo kugia, ukua prime a passport maku, uturothi yaku, ginya ohome. Wele mudu kado, utawira ku. Umuhe kanya mukani ni nguwe passport yaku. Imuwe ginyo nane siuma wa maka ina madhadu kuhine maho. Metere ile ile ya kanya mukakaima. Kweli kona ale. Tukwe guna atea. Kenya ni ta vururi wina thu cie thiini wayo. Ni ta mundu uriagwo ni murimu wi thiini wake. Thina wa Kenya umanaga na a Kenya o enyewe na umanaga na Kenya yo enyewe na andu aria maikaraga kuo na makiria muno aria mahetwo mweke wa gwatha Kenya kana aria andu ma masagura mathe Kenya. Unaona andu toega tondu onao andu onao mahe umweke wa gutuika atongoria. Onao no uo megwika tondu o acio mena ungumania niguo mari o andu mbere. No kona hihi kweli kuna rurĩrĩ hakuhĩ ruothe rĩtarwa tuire itua. Ithuĩ nĩ tũrĩkaga ungumania onokorwo andu aitũ nĩ megũkua nĩ ng'aragu tũtikũmaka. Niĩ ndahota gũtonga reke ndonge. Onokorwo gũtonga gwakwa gũtarĩ na njĩra ya kĩhoto gũtonga andũ ngiri ta ithatũ magĩkuaga ikũmaka. Niĩ ndĩ ta mũthigari nĩ nguoya ihaki. Onokorwo ngari ĩrĩa ndanyita nĩ ndĩramenya wega no yũrage andũ acio othe ĩkuĩte ndikũmaka. Nĩ nguoya ihaki rĩa ciringi 50 kana kĩbaũ kana igana kana merĩ kana o kĩrĩa ndĩoya ndikũmaka. Na rĩrĩ kweli gwenda mũnyite mbaru
na omundu ebuthurie eshirie muna kweli kona angikoni manitwedete bururi witu wa Kenya na nitwedete maisha mega na handu ha gutura tubangite maraini maemba seine mama vururita ma America Britain na kuria kungi niguo matuhe mweke au kaguko kwao tugerie kwegunira kuo